Ate niko kidogo. Dirina ugen kukidogo. Mumemerekia mwaka meme TV na ũrĩa ũĩkaine ta Ngugi wa Karanja na kũrehagĩra show ĩtagwo Gwĩbanga o mũthenya wa kiumia kumagia thaa inya cia ũtukũ nginyagia thaa thita no makĩria mũno akĩũĩkaine gũkũ mwena wa YouTube na nĩ kũgerera YouTube channel yake ĩrĩa ĩgĩtagwo Ngugi wa Karanja Official ĩrĩa ĩgĩkoragwo yendetwo na ĩrũmagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno na nĩ kũgerera ageni arĩa akoragwo agĩta ikeno ikoragwo kũu makĩria mũno mĩtheko na ithomo itiganĩte cia maũndũ ma maica Ngugi wa Karanja na rĩtwa rĩake rĩkoretwo rĩgĩtamba mũno na andũ magagĩkoragwo makĩmwenda na kũmũrũmĩrĩra na njĩra nene. Ĩndĩ gũkĩra mũthenya wa ira arandĩkire ndũmĩrĩri na gũtiga andũ aingĩ na ihoru rĩingĩ mũno oro hamwe na maithori oro nake akĩoneka ahotekete nĩ ndeto icio mũno. Gĩkũririkanio hanini wiki ĩyo hĩtũku nĩ karaumĩrĩte mũtino wa tĩri gũgĩkorwo ũgĩslide kana landslide kũrĩa mwena wa Kĩmende thĩinĩ wa Kiambu County kũrĩa gwatuĩkire athuri atatũ nĩ makorirwo magĩthikwo nĩ tĩri ũcio marĩ muoyo makĩinũka marĩ njĩra tĩri ũgĩkorwo ũkĩmagwĩra marĩ njĩra harĩa wakĩgwĩrĩire barabara-inĩ. Na Ngugi aragĩkorwo akiumbũra ndeto cia ruo mũno agĩkiuga atĩ ũmwe wa acio makorirwo magĩkuĩra hau atĩ akĩrĩ neighbor wake. Arakorirwo akiuga mwanake ũyũ aretagwo Kĩnyanjui na atĩ ararĩ neighbor wakwa mũciĩ Kĩmende rĩrĩa arandĩkire ndũmĩrĩri na kuga Very sad evening to receive sad news of my neighbor Bernard Kĩnyanjui Ndicho through Kĩmende landslide. Kĩnyanjui was a very hardworking young man. My sincere condolences to the family, friends and the whole village huroka uhoro Kĩnyanjui. Na thutha ũcio tũrakĩona Ngugi wa Karanja oro hamwe na timu yake magĩgĩthiĩ mũciĩ gwa Kĩnyanjui gũcerera aciari ake na andũ a bamĩrĩ gũgĩtwara pore ciao. Oro na ithuĩ tũgũkĩra Ngai atuĩke wa comfort na kũhe hinya bamĩrĩ ya Kĩnyanjui naguo muoyo wake ũrogĩa na kĩhuroko gĩtathiraga. Nĩ thengiũ kwa video ĩno. Kaĩ ndĩrĩ mũkicano wa like na share.